Thirikari ya kaunti ya Turkana nĩ ĩheete aikari a wadi 16 irio cia mahiũ ĩta njĩra ya kũng'ethanĩra na ng'aragu ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria. Thirikari ĩheanĩte mĩhuko 2 ya irio cia ng'ombe o mũciĩ wadi-inĩ ici 16 na ĩna mũbango wa gũtambia tabarĩra ĩno kaunti-inĩ yothe. Njoki wa Wanderi ena riboti makĩria. Wagi wa mbura gwa kahinda gatanyihĩire mĩaka 2 kaunti-inĩ ya Turkana ũcũngĩrĩirie ithima kũhwa na nyeki kũma, ũndũ ũyũ ũgĩtwarĩrĩra mahiũ kaunti-inĩ ĩyo kũng'etherwo nĩ ũgwati mũnene wa wagi wa irio na maĩ. Thirikari ya kaunti ĩyo nyitanĩri-inĩ na rũhonge rwa ũrĩmi kũhĩtũkĩra gĩkundi gĩa kũhũrana na ngigĩ ELRP nĩ kĩrugũrĩtie tabarĩra ya kũhe aikari irio cia mahiũ nĩguo gũteithĩrĩria kũhonokia mahiũ maya kumana na morũrũ ma ng'aragu. Mnajua mambo ya kiangazi katika Turkana County. We are now going to the fourth year. Tunaenda kwa mwaka wa pili bila mvua. Kwa hivyo lazima tusicheze na maisha ya watu wetu. Gĩkundi gĩkĩ kĩa ELRP nĩkĩo kĩrũgamĩrĩire ũkui na ũheani wa irio ici, makĩambĩrĩria na icigo iria mahiũ mambĩtie gũkua nĩ ng'aragu. 6,807 feeds was targeting a population of 5,807, not a population but an household, 5,807. With this breakdown, the ELRP stock of 2,000 was targeting 1,000 households. Each household was to have 2 bags. Akĩrũgũria tabarĩra ĩno, gavana wa Turkana Jeremiah Lomurukai nĩarutĩte mũkana kũrĩ aruti a wĩra a thirikari ya kaunti ĩyo arĩa makũgeria kũingĩria ungumania tabarĩra-inĩ ĩno. My government will not be a friend to a person who sells animal feed. Wakati chakula kitatoka hapa, muhakikishe kwamba mali penye inaenda inafika kwa watu wetu, inafika kule kusaidia wanyama wetu. Riboti kuma kũrĩ rũhonge rwa ũthũrimi wa rĩera yugĩte mbura yahota kura mũico wa mweri ũyũ wa gatatũ, no mbere ya yurĩte, aikari a kaunti ĩno mathiĩte na mbere gũikia ihoya kũrĩ thirikari na ikundi cia wendi mwega kũmateithũra ũgwati-inĩ ũyũ wa ng'aragu. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Alice Njoki wa Wanderi. Rĩrĩ ahũri biacara aingĩ na arĩmi mathiĩte na mbere na gũkaya nĩ kũhotoma kwa mawĩra kumana na kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre. Sacco ya Unitas nĩ ĩranĩire gũthiĩ na mbere na kũhũra njeki arĩa maigithagia nayo. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa Sacco ĩno Martin Mũhoho aranĩirie na mwandĩki witũ Victor Kinuthia kuma kaunti ya Murang'a. Kumana na kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre, arĩmi a irio itiganĩte na ahũri biacara makoretwo magĩkaya nĩ wonjoria gũthiĩ thĩ. Amwe marauga moete ngombo mabengi na sacco itiganĩte na kũngĩaga gũcenjia marĩ ũgwati-inĩ wa biacara ciao kũharagana na angĩ matahwo indo ciao. No ũrũgamĩrĩri wa Sacco ya Unitas matongoretio nĩ Martin Mũhoho marateithĩrĩria onjoria hamwe na arĩa mahatĩrĩrĩkĩte na njĩra itiganĩte. Tondũ ũrĩmi nĩguo backbone ya bũrũri ũyũ. Rĩu tũna ithuĩ tũgakĩona atĩrĩrĩ, nĩ ihinda rĩagĩrĩru tũcoke kwĩ mũrĩmi, o ihinda rĩrĩ thirikari ĩna meciria mega na ithuĩ nĩgetha tũkũranie na andũ aitũ na tũmanyitĩrĩre nĩgetha mahote gũkinya kĩoneki gĩa atongoria aitũ. Mũhoho ongereire atĩ Sacco ya Unitas nĩ ĩharĩirie kũnyitanĩra na thirikari harĩ gũteithia Kenya gũkinyanĩra matanya mao. Na rĩu nĩ tũrera arĩmi a kahũa moke tũmahe support ya ũrĩa mekũhota kuongerera ũkũria wao na production yao, kuma hau menda ngombo cia gũtungata kahũa kao, angĩkorwo nĩ ũrenda ndawa, angĩkorwo nĩ ũrenda gũcehithia kahũa kana ona kũhanda handũ hangĩ. Andũ ethĩ arĩa nĩo aingĩ bũrũri-inĩ na mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ ma kũhũra biacara na cia kĩrĩu nĩ morĩtio matuĩke a kũigithia. Mũndũ wĩna hinya anengeretwo indo akarute wĩra nowe ũngĩkiumĩria kĩrĩa kĩagĩrĩru. Koguo nĩ ihinda rĩega na rĩagĩrĩru tũngĩta youth aitũ kana ciana citũ na andũ acio ethĩ moke tũnyitane nao na nĩgetha tũmakũrie na tũtware hau hangĩ na nĩgetha bũrũri ũyũ witũ tũhote kũũtwara hau hangĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Tũgĩthiĩ na mbere, aikari a kaunti ya Laikipia nĩ mathingatĩtwo gũthũrimagwo kaingĩ wagĩrĩru wao wa higo itemi-inĩ rĩa kũrigĩrĩria mĩrimũ ĩrĩa ĩcangagĩra kũrwara kwa higo. Maabithaa a ũgima wa mwĩrĩ maugĩte gũthũrimagwo kaingĩ nĩ kũrigagĩrĩria mũndũ kũnyitwo nĩ mĩrimũ ya higo na kũmenya rĩrĩa mũndũ aracemwo nĩ mũrimũ ũyũ. Makĩaria hĩndĩ ya kiriniki ya thikũ ithatũ cia ũmenyithania wa bata wa kũgitĩra higo, maragĩtarĩ mahinyĩrĩirie bata wa gũthũrimwo kaingĩ na gwĩthemana na mathĩna marĩa mangĩtũma higo iremwo nĩ wĩra. Na kuzuia ni kwamba unatakikana kujua blood pressure yako iko kiwango gani, ili uweze kujua kama uko kwa ile hali ambayo inatakikana ama uko juu ama uko chini, na hiyo ndio chanzo kwanza ambayo inafanya mtu apate ugonjwa wa figo. Na tondu mĩrimũ ĩno ĩrĩ kaingĩ ndĩrĩ ndĩkoragwo na signs, koguo mũndũ ndakoragwo akĩmenya, koguo tukona gwĩka screening ĩno nĩ ĩrakorwo ĩkĩmateithia tondu twakora mũndũ pressure yake igũrũ nĩ tũramũhota kũmũhe ndawa na tũkamlink na thibitarĩ kũrĩa ekwendelea na clinic nĩguo ahote gũtungatwo wega. Oho mahinyĩrĩirie bata wa kũhĩmbĩria mĩrĩre mĩega amu ĩno no njĩra ĩmwe ya kũmenyera kũnyitwo nĩ mĩrimũ ya cukari na kũhanyũka gwa thakame, mĩrimũ ĩrĩa kaingĩ ĩtũmaga higo kũrwara. Tũreka screening ĩno nĩguo tũhote kũgirĩrĩria mũrimũ ũyũ wa higo tondũ nĩ tuonete itũũra-inĩ rĩrĩ rĩa Nyahururu andũ nĩ aingĩ menaguo. Abithaa mũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ mũnene wa Nyahururu Thomas Kiptoo augĩte kuma rĩrĩa thibitarĩ ũcio wanjĩrĩirie kũrigita mũrimũ wa higo mweri mũhĩtũku, andũ aingĩ nĩ magunĩkĩte na motungata macio na njĩra ona ya kũnyihĩrio thabarĩ cia gwetha ũrigiti. Tuko na dialysis ambayo ni the best kwa hii region, kwa sababu tunaona wagonjwa hata ambao wamekuwa kwa hospitali zingine wanarudi hapa, ambao wanashughulikiwa vizuri na staff wetu ambao ni 10 kufikia sasa, na tuko na uwezo wa kuongeza mashini zingine 10 ili tuwe na mashini 15 tushughulikie watu wote katika hii region ya Nyahururu, kuelekea part of Nakuru, part of Nyandarua pamoja Samburu na Baringo. Hĩndĩ ya mĩhang'o ĩno magana ma andũ nĩmeyumĩrĩtie na kũgĩa na mweke wa gũthũrimwo nĩ maabithaa aya na kũgathĩrĩria kũreherwo ũtungata ũyũ hakuhĩ nao. Tũtige kũingĩra ngari tũrorete India, tũtigĩte mandagĩtarĩ maitũ gũkũ. Ndagĩtarĩ iria irĩ Nyahururu thibitarĩ no ta iria irĩ Kenyatta, no ta iria irĩ India. Ũngĩrora tene tũrathiĩ dialysis kwa Ruiru, tũgathiĩ Karau, tũgathiĩ Naikuru, tũgathiĩ Nyĩrĩ. Rĩu macini cia dialysis twĩna 5 iria irĩ Nyahururu thibitarĩ, na tũracabu andũ othe kuma Naikuru, kuma Nyĩrĩ, kuma Nyandarua. Na tunataka kuwashukuru madaktari wetu, tunataka kushukuru serikali yetu ya county government ikiongozwa na Joshua Irungu, sababu tunaona miujiza. Ukienda huko sasa mambo ya renal unit, tuko na dialysis machine, hakuna kwenda sasa Nakuru, hakuna kwenda Nairobi, hakuna kwenda Aga Khan, kila kitu kinafanywa sasa hapa. Ngiribota Inooro TV kuma tauni ya Nyahururu, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Igoti rĩa Narok nĩ rĩteanĩirie itua rĩa kĩama kĩa Jubilee rĩa kwamũra Alice Chepkurui Kering ta MCA mbunge-inĩ ya kaunti ya Narok. Itua rĩrĩ rĩa igoti rĩa Narok rĩhete Josephine Seneyo Torome wa kĩama kĩa Jubilee ũhotani arĩ we watwarire mateta macio igoti-inĩ. Mũcirithania Phyllis Shinada ararutire itua rĩu gĩikaro-inĩ kĩrĩa kĩrakinyanĩirio kũgerera nenda cia ũkinyanĩria wa kĩrĩu, akiuga Kering ti mũikia wa kura wa Narok na ona ndaikaraga kaunti-inĩ ĩyo. Wakiri wa Torome nĩ agathĩrĩirie itua rĩu. Tuliwakilisha kesi mahakamani akipinga vile ambavyo ile orodha ya majina ya wamama ambayo inaitwa gender top up list. Mahakama imetoa uamuzi wake, tumefurahia. Hii ni ushindi watu wa Narok. Nimekuwa mwanachama kutoka 2012. Kwa hivyo mimi sio kuiga, niliiga. Nimekuwa mwanachama, nimekuwa nikifanyia Jubilee kazi na sijai, hawajai nihaibisha na mimi sijai wahaibisha. So ninashukuru chama changu kwa kutoingililia, na wakasema ama wakaamua ambaye atakaye win ni yeye, watafanya kazi na yeye. Ona angĩkorwo nĩ wa Jubilee ndĩ wa UDA, she is still my sister. Exactly. Koguo tũkũruta wĩra hamwe na Ngai amũrathime na ahote kũnyita nginya anake, especially andũ a Narok East. Nĩ tũkenete mũno tondũ nĩ twahota kuongerera MCA ũngĩ nominated. Nĩ ndĩramenya rĩu Narok East twĩ mbere. Tangu sasa na kuendelea mbele, kina mama wameona haki zao vile zinafaa kufuatiliwa na ukweli vile unafaa kufanywa, sababu uamuzi umedhihirisha kwamba haki hupatikana na haki hufuatiliwa. Tukiuma Narok tuthie kaunti ya Makueni kuria thirikari ya kaunti ino kuhetukira ruhonge rwa githomo ni ihete gikundi gia gatandatu kia arutwo a university na macollege mweke wa kuruta wira thiini wa kaunti o magithiaga na mbere na mathomo mao niguo magie na umenyo wa uria wira urutagwo. Makiria ma arutwo 100 a kaunti iyo ni magunĩkĩte na mũbango ũyũ gũkũ magĩcokeria thirikari ya kaunti ngatho nĩ kũmahe mweke wa gwĩkũria. We were launching the 6th cohort of the internships program within Makueni County. We have recruited, onboarded 100 interns for the next 1 year here at Makueni County, and we want them to gain work experience skills. We are very much thankful today for the county government being in consideration of the youth affairs. Today we have got our induction as interns here at Wote, and we are going to be very much cooperative. Prithvi, heu, Prita manyitani mĩgwate, rĩu we erumu ĩyo rĩ. Nĩkĩ? Nĩkĩ rĩu Prita? Ũrenda gwĩtwo mũndũ mũũgĩ nĩ tondũ wa kĩ? Dagmar Lands turakwira asante thengio muno we uranyitanĩire na ithuĩ ũheani-inĩ wa title deed cia project citũ kũrĩ we mũigithia witũ. Dagmar Lands nĩ tũrugũrĩtie projects mpya. Makutano Prime Gardens Phase 2 50 by 100 bei 350,000. Kangundo Road kilomita 2 kuma Rami Victory Gardens Phase 3 bei 380,000. Deposit ya mĩgũnda ĩno yerĩ nĩ 100,000. My thitima electric fence zipo. Title deeds ni papo hapo. Shera wofishini citũ. Thimũ nĩ 0740 888 111. Dagmar Lands, we promise we deliver. Gũkũ kwa Alpha Mabati we customer witũ wĩ wa bata mũno na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Endi itũ arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩ tũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tũtegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. How do you keep your toilet clean? I use normal detergent and bleach for washing. The detergent and bleach cleanless can leave behind yellowness, rust, and germs. Harpic's 10 times better cleaning compared to regular detergents and bleach, and kills 99.9% illness-causing germs in your toilet, including the COVID-19 virus. Jetogo Paul Waiganjo, Almasi Gardens Matu by Brico Homes Limited. Na no ndagĩka 40 kuma Thika CBD na no kilomita 1 kuma Thika Garissa Road. Thogora nĩ 330,000 o hamwe na marĩhi ma title deed. Title ire ready na deposit nĩ 100,000, balance ũrĩhe na mĩeri 6. Open day nĩ mweri 15 wa kana o hamwe na kuonio broti ĩrĩa ũgakorwo ũgũrĩte. Kwa ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ namba 0721 077 077 kana ũtũcerere ofici-inĩ citũ Jewel Complex 2nd floor Roysambu. Brico Homes, a touch of fulfillment. Royal Mabati Factory Limited nĩ kambuni ĩhotanĩire harĩ gũthondeka mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ ma kũgita nyũmba yaku na mabati maitũ nĩ metiragia rĩera rĩa mahinda mothe. Kenera discount ũkĩgũra gauge 30 box profile na ciringi 450, Roman tile profile na ciringi 600, stone coated shingles na ciringi 600 na light gauge trusses makauma ciringi 220 harĩ o kiro. Tũhũrĩre thimũ kũgerera 07 0722 638383 kana ũtũcerere honge-inĩ citũ guothe bũrũri-inĩ. Royal Mabati, best deliveries, stocks available. Wĩgwatĩre indo na bei bacĩrĩre kuma gwĩ Kopia. Gemia nyũmba yaku na Vision Plus 32-inch digital HD TV, DVB-T2 kana S2 na wall bracket ĩtarĩ marĩhi na ciringi 11,225. Oho wĩnyitĩre thamos ya Addix na ciringi 430, thabuni na ciringi 150, maguta ma kasuku kiro 2 na ciringi 645, ndengũ kuma Kopia kiro 1 na ciringi 152, Premier Tank na ciringi 1590. Kenera indo ici na ingĩ nyingĩ na thogora wa thĩ. Ririkana, wagũra kuma Kopia tũkũrehagĩra kũrĩ Kopia agent ũrĩa ũrĩ hakuhĩ nawe matũra-inĩ 50,000 hatarĩ marĩhi. Kopia, maisha rahisi. If you want to be free and live like a child again, why stress about germs? Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected. Ndĩrakwamũkĩra o rĩngĩ mĩtambo-inĩ mwĩroreri tũthiĩ na mbere na mohoro. Ti mũtugo kuona maabitha a borithi na ũtongoria wa matũra magĩkenanĩra na atongoria a nduthi gĩikaro-inĩ kĩmwe, ĩndĩ mwena wa Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu maũndũ nĩ ngũrani amu jeshi ya nduthi ĩgucĩrĩirie macibũ na anini ao kũingĩra ngumbato-inĩ ciao na kũgunĩka na umithio wa kũmenya ũrĩa matũra maikaire hamwe na mĩtaratara yao ya kũigithia. Kũgerera gwĩtungumania kũnene jeshi ĩno ya nduthi rĩu ĩhotete kũgũra mũgũnda wa eka 5 kũgerera ngumbato ya ciringi 50 tu iria mahothithanagia o mũthenya. Tabarĩra-inĩ ya ng'ano cia nduthi Julius Karĩithi wa Mũnene nĩ acereire atwarithia aya, rũgano rwao rũkĩhithũria hitho ya ũigithia ĩrĩa ĩkoragwo ĩkuĩtwo namba-inĩ ya atwarithia a nduthi. Thabarĩ ya ihinda iraya yambagĩrĩria na ikinya rĩmwe, arĩa metĩkia thabarĩ ĩno magakinya na ihenya, nao arĩa mamĩhũthia makerira mũthia-inĩ o kahora kahora, mũthingi ũkeyũmba na akũgunĩka makagunĩka. Ici nĩ ng'ano cia nduthi. Gĩkeno ta gĩkĩ kaingĩ gĩtionekaga gatagatĩ ka atwarithia a nduthi, no anga hihi makĩrĩa nyama ona kana rĩrĩa makinyĩrwo nĩ gathendi matathithinĩire mũno kĩmeri-inĩ kĩa ũteti hĩndĩ ya kuoya kuoya. Jesi nĩ ngenu ka jesi mũtirĩ akenu? Jesi nĩ ngenu mũno. Ai, andũ akwa nĩ mwĩrorera certificate niĩ ndĩ sawa rĩu twĩna kĩndũ gitũ. Jesi nĩ ngenu, nĩ ngenu mũno tondũ nĩ tuona matunda marĩa tũratũrĩte twĩrirĩirie. Thutha wa ng'ano cia nduthi gũkinyĩrwo nĩ rũgano rwa kĩo kĩrĩa gĩkĩrirwo nĩ atwarithia a nduthi kuma Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu, tũtũnganĩte na jeshi ĩno ĩkĩgetha matunda kuma mĩtĩ ĩrĩa mahandire na ruo rũingĩ, na rĩu ũmwe wao nĩ egwatĩire gatĩri thutha wa gũkorwo makĩigithia ciringi 50 o mũthenya na gũcoka kũgũra mũgũnda wa ĩka 5 mwena wa Nyahururu. Mũgũnda ũcio twagũrire milioni 2.5 kũrĩa mwena wa Nyahururu, wĩ mũgũnda wa ĩka 5. Mũgũnda ũcio wa ĩka 5 twatinagia plot subdivision 35. Thĩinĩ wa plot icio 35 members yakwa nĩ 25. Rĩu ndamahe o mũndũ o mũndũ o mũndũ plot yake ya 50 by 100. Twatigwo na plot 10. Plot icio 10 nĩ cia kũ-invest. Nĩ mũndũ ecirie ũhoro wa rũciũ na mũndũ ecirie ũhoro wa kũigithia nĩ ũndũ wa rũciũ, tondũ mahinda maya tũrĩ reke njuge ti andũ aingĩ haha matigĩirwo mĩgũnda. Tiga mũndũ no eciririe ũrĩa kũgĩa na kanyamũ gake. Rĩngĩ mababa maitũ tũkoraga hihi kamũgũnda karĩa keho mũtingĩiganĩra inyuothe. Ndĩraigua ngenete mũno tondũ niĩ ona tũgĩthiĩ kũtha Raffles nĩ ndera Ngai ndĩna makarĩithio kũriganĩtie na niĩ, na nĩ ndera Ngai rathima guoko gũkũ gwakwa na kwaria mandoya na guoko kwa ũmotho. Nĩ ndona nĩ ndoya nderĩkia kwĩyoera sat namba 3 ya broti namba 3. Wa mwanya na gĩkundi gĩkĩ nĩ atĩ gatagatĩ-inĩ kao kũrĩ cibũ na anini ake 3 na nĩ amemba a gĩkundi kĩa nduthi kĩa Ruiru, nao nao nĩ marutaga ciringi 50 o mũthenya na nĩ magunĩkĩte na kĩnyũ kĩa mũgũnda. Niĩ ta area chief nĩ ndakorirwo nĩ chairman wa andũ a nduthi kwĩna mathĩna maingĩ mũno O mũndũ okagĩra rũcinĩ akahingũra irima rĩake harĩa kwenda. Ngĩmwĩra nduthi tũngĩcimanĩnjia ũrĩa kwagĩrĩire nĩ sekta nene na ĩngĩteithia bũrũri, na agĩtĩkĩra, tũkĩnyitana tũgĩthiĩ kwĩ DC witũ, agĩta security team yake, tũkĩrana ũrĩa tũngĩbangana na andũ a nduthi hamwe na nginya kanjũ, tũgĩe marima na marima mena namba ma nduthi, mũndũ he handũ harĩa akuagĩra nduthi icio icio igĩe namba, unique number, atĩ nduthi ĩngĩka kaũndũ nĩ tũkũmenya nĩ ng'ania. Tũkĩmarehe hakuhĩ nao, tũkĩmera mathĩna marĩa tuonaga matũra marĩa mangĩ metĩkĩra tũnyitane gwitũ nĩ tũkũmeheria. Na hĩndĩ ya twakorire nĩ mara mena rĩciria rĩa kũ invest, tũgĩciria na ithuĩ no tũnyitane nao, na nĩ tũtwaranĩte wega nao, na nĩ andũ a bata. Okorwo he andũ matũteithagia nĩ andũ a bata, na nĩ tũkenete mũno nĩ gũkorwo twĩ macibũ ma Ruiru, Ruiru location, tũtongoretio nĩ mũnene witũ wĩ haha wĩtagwo George Mwaura. Nĩ tũtuĩkĩte a kũgĩa na certificate ya mũgũnda ũrĩa ũgũrĩtwo nĩ kĩama kĩa andũ a nduthi gĩtagwo Rumba, na nĩ tũkenete mũno. Na twakorire matongoretie kĩama gĩkĩ, koguo ithuĩ nĩ gũtwĩta matwĩtire, magĩtũria kana no tũmajoini nĩguo tũhote kũgũra mĩgũnda nao. Na matwĩta marĩ na ũma harĩa cibũ angĩkorwo arĩ kana mũnene wothe wa thirikari angĩkorwo arĩ nĩ hinya mũno kwenio, tondũ thirikari ndĩngĩenia andũ ao, koguo makorwo na surety na ithuĩ twĩ amwe nao. Kĩrĩa ingĩhoya nĩ kũhoya thirikari nene na thirikari cia matũra inyitanĩre na atongoria a nduthi na atongoria a matũra, tondũ we have a successful story in Ruiru, koguo no tũhote kũ replicate this successful story matũra-inĩ macio mothe, na ũhoro wa security ĩkorwo a thing of the past. Ngwatanĩro ta ĩno gatagatĩ ka atwarithia a nduthi na ũtongoria wa matũra nĩ ĩteithirie hanene harĩ kũgacĩrithia ũgitĩri wa matũra, na makĩria rĩrĩa atwarithia a nduthi mahũthĩka kũhithũria waganu matũra-inĩ ta wendia na ũnyui wa njohi ngananie, ũici na mawaganu mangĩ. Nĩ tũhetwo certificate ya kuonania twĩna mũgũnda handũ. Thutha wa gũsave 50 5 5 5, nĩ ndarĩnjĩstirie andũ aingĩ mũno tũkĩambĩrĩria kĩama gĩkĩ, ngĩrĩjĩsta machairman na masecretary ma marima hakuhĩ mothe, ngĩrĩnjĩsta andũ 250, no thĩinĩ wa andũ 250 tũtigarĩtie andũ 23 arĩa maraigithia na ithuĩ. Kĩama gĩkĩ twambĩrĩirie COVID ĩtanoka, na twambĩrĩria kũigithia hĩndĩ ĩyo mbere ya COVID. Rĩrĩa COVID yokire tũkĩrũgama nĩ tondũ wa ũhinyĩrĩku warĩ kuo, tondũ no kũririkana andũ matihotaga kũruta. Koguo na kũrita ũguo niĩ no hoe thirikari mambe matwĩcirie mũno ũhoro wa maguta, tondũ maguta nĩmo maũndũ mothe. Rĩngĩ kũrĩa tũrarĩhagia mbeca ta 100 kana 2, wekĩra maguta maigana ona matingĩkinyia 200 mũhuko. Ona makĩigithagia, jeshi ĩyo nĩ ĩtarĩirie moritũ marĩa magomeire wĩra ũyũ, marĩa maratũma amwe ao maremwo nĩ kwĩgiritania na ikundi cia nduthi. Tũkoretwo twĩna ũhoro ũcio wa kũigithia, no ũhoro ũyũ nĩ ũkoretwo ũtegũthiĩ wega rĩngĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo kĩama mũkaigithia hagacoka hakagĩa na mũndũ akohĩgĩrĩra arĩa angĩ, ũkanjia gwĩtigĩra tũmaũndũ twa mũthemba ta ũcio. Wanjĩrĩria wathiĩ hanini ũkanjia kuona ta mbeca ciaku ikũrĩra, ũgatiganĩria ũhoro ũrĩkũ. Tũtingĩhĩngĩcana nao tondũ nĩ twamenyeranire, tondũ nĩ agũtũhe information. Kĩraũni gĩtiĩtigĩragwo, kĩraũni nĩ kũheo kĩheagwo gĩtĩo, tũkarutithania wĩra na tũgathiĩ na mbere wega. Tondũ ta rĩu maũndũ ma ũigithia, maũndũ marĩa andũ a nduthi matuonetie na ciringi 20 na ciringi 50 nĩ maũndũ manene, na makahota gwĩka maũndũ manene mũno. Koguo andũ a nduthi mangĩyũkia ũrĩa kwagĩrĩire nĩ sekta ya bata mũno bũrũri-inĩ, na ĩraruta wĩra mũnene mũno wa gũkũria uchumi. Hamwe na mĩhĩnga ĩno nĩ kwaga kwĩhokana, amu wanarũmwo nĩ nyoka onaga kamũkwa kahauka. Nduthi ta ici ũrona haha, igoti ta rĩrĩ, ona namba ta ĩno ya mũgũnda nĩ gatagatĩ ka maũndũ maingĩ marĩa atwarithia a nduthi meimaga nĩguo gũtigĩrĩra atĩ mĩciĩ yao nĩ yarũgama, na ũmũthĩ ũyũ marakũngũĩra umithio wa ciringi 50 iria makoretwo makĩigithia, iria rĩu imateithĩrĩirie kwĩyonera kũndũ mangĩta mũciĩ. Ng'ano cia nduthi kuma itũra-inĩ rĩa Ruiru, kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene. Na riboti ĩyo ya ng'ano cia nduthi tũkĩreherwo nĩ Julius Karĩithi wa Mũnene. Hau nĩho tũgwĩkĩrĩra gaturumo mohoro maitũ ma Inoro mĩaraho. Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa we wanyitanĩra na ithuĩ ihinda-inĩ rĩu twakorwo tũgĩgũtarĩria marĩa mothe tũkũmathĩire na mangĩ maingĩ tũrathiĩ na mbere na gũkũmathĩra marĩa tũgũkũrehera wona ciehanda thaa 1 na thaa 3 cia hwaĩ-inĩ. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njihia, thiĩ na mbere na gũikara mĩtambo-inĩ.